Kambi ya Salabani kaunti-inĩ ya Baringo nĩ ĩtuĩkĩte ũikaro na mwĩhoko wa makiri ma andũ arĩa hau kabere maikara hakuhĩ na iria rĩa Baringo. Nĩ ĩrehete hamwe famĩlĩ itiganĩte kũrĩa o famĩlĩ ĩratarĩria rũgano rwayo rwĩgiĩ ũrĩa mĩtũrĩre ĩthararĩte mwaka ũyũ kumana na mũihũro wa iria rĩa Baringo. Pauline Nasoi ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ aratũtarĩria athamĩire gũkũ mĩeri 6 mĩhĩtũku, no na thengia gũkorwo hau kabere arĩ na mũgũnda mũnene rĩu atigĩtwo akĩhũthĩra nyũmba ĩno ya rumu ĩmwe hamwe na ciana ciake, amu gũtirĩ handũ hangĩ mangĩta mũciĩ kũnũ na mũgũnda wa ũndũ ũngĩmenyekana kumana na mũihũro ũyũ. Ilibidi nitafute mahali ya kuenda kujiweka at least ndio hata watoto wapate mahali pazuri pa kukaa, kwa ajili baridi naye imekuwa too much. Sipokuwa hata kitanda naye ukiweka kwa hii hema nile unaweka kitanda kadogo, isitoshe ile kubwa yenye unapea tu watoto walale, msisi alale chini na watoto wengine mama alale kitanda na mtoto mdogo. Hivyo ndio tuna survive. Gĩthimi kĩa iria rĩa Baringo mwaka-inĩ ũyũ kĩronania atĩ maĩ ma iria rĩrĩ makinyĩte kilomita 260, iria nĩ nyongerera ya kilomita 84 kuma mwaka wa 2010, kũrĩa gĩthimi gĩkĩ gĩakinyĩte kilomita 176. Na kuo kaunti-inĩ ya Naikuru ũhoro ti ngũrani, amu itũra rĩa Mwaliki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru taũni ya ithũĩro hau kabere kwaiyũrĩte mĩciĩ ya aikari ĩndĩ rĩu gũtigĩtwo gũtarĩ kĩndũ thutha wa maĩ ma iria rĩa Naikuru kũhobanĩria itũra rĩrĩ na gũcũngĩra aikari othe mathame na kĩrĩa kĩnini mahotire kũhonokia. Kawa itũ ĩrĩa mĩnene ĩrĩa ĩrigicĩirie Lake Nakuru ũmwe nayo nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna ũcio atĩ maĩ magoka kinya rumu kana kũrĩa kwĩna conferencing nakuo gũkahana ta gũgũkinyĩrwo nĩ maĩ. Mĩgũnda ya mahũa imwe ĩrĩa ĩrakoretwo ĩna greenhouses kinya kũrĩa maĩ marĩ nayo ĩgakorwo nĩ ikinyirwo nĩ maĩ mau. Kwoguo tũrageria kuga nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna ũcio na thĩna ũcio ũgakorwo nĩ ũrahutia andũ aingĩ mũno. Naivasha tũkuona namba ĩyo ĩkorwo ĩkĩndũ ta 8,000 ũguo, na gũkũ Naikuru nĩ famĩlĩ 1,500. No namba ici no irathi na mbere kuongereka tondũ na tũkĩaria rĩu maĩ no marathi kwambatĩra. No nĩ tũrathĩnĩka mũno ona nginya kũrwara nĩ tũrarwara. Ta uthiĩte harĩa ndona nyũmba ĩrĩa yakwa, ona ndĩrarutĩra wĩra hakuhĩ na nyũmba ĩyo yakwa, ndamĩona ĩgatagatĩ wa maĩ, ngaigua ngoro rĩngĩ ona ũkahinyĩrĩrĩka ona kũrwara ũkarwara. Esther Mwiruri ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 24 augĩte rĩu nĩwe ũtigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũmathĩra famĩlĩ yake na njĩra ya kwendia irio, amu hau kabere merĩgĩrĩire ũrĩmi ĩndĩ rĩu ona matirĩ na mũgũnda mangĩta wao. Kwa kwetu tulikuwa tunakaa ngapi 9 familia mzima, na shamba si ni yetu, si kukomboa, ilikuwa shamba yetu 2 acres hivyo. Saa hii maisha saa hii ni kukomboa, tunakomboa kuhustle. Na kuma rĩa maĩ mokire nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno nĩ tondũ ndĩrakoretwo ndĩhokete mũgũnda ũcio, nĩ kũrĩma tũrarĩmaga na nĩ twarĩ kinya na ng'ombe. So mahinda marĩa maĩ mokire ng'ombe icio twendirie hathara tondũ gũtirĩ kũndũ tũngĩatwarire. Ihinda rĩrĩ mũndũ ũtarĩ wakombora nyũmba mĩaka yake yothe nĩ ihinda iritũ tondũ ndũĩ wakombora, ndũrĩ wĩra, ni ona nĩ kũhoya hoete handũ hetwo nĩ mũndũ gwake njikare na hetwo kinya Dithemba. Mwiruri nĩ arageria gũtonereria kũrĩa hau kabere metaga mũciĩ mbere ya mĩtũrĩre yao ĩthararĩtio mweri-inĩ wa kanana, ĩndĩ kumana na mwaraho wa maĩ maya rĩu nĩ hinya mũndũ kũmenya kũrĩa mũciĩ wao warĩ, na rĩu kĩrĩa mũndũ angĩmenya no mĩtĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ na kwao. Arĩa njikarĩte mĩaka 4 na nyũmba ĩyo rĩ nĩ ya rũni, njikarĩte mĩaka 4 na thaa icio na ndirahota kũrĩha rũni rũu. Twĩ harĩa mũndũ nĩ ũragũrĩte tũkũkũ twaku tũbũri na thaa icio na harĩa ũthiĩte gũkombora ndũrona ha gũtũiga. Kwoguo no tuge nĩ hakoretwo hena hathara nene mũno na andũ magakorwo mena thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na kinya amwe tũĩ magakorwo kinya into depression kana gũkorwo na meciria maingĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũcio, tondũ korwo nĩ mbura yurĩte nĩ tũkiugaga nĩ gũgũkĩa, no rĩu kĩndũ tũngiuga atĩ nĩ kĩrathira rũciũ na no tũrona maĩ makĩongerereka. Thĩna ũyũ wa mũihũro ũrerĩkana ũthararĩtie mĩtũrĩre ya andũ makĩria ma 15,000 gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, o hamwe na gũthũkangia thukuru, thibitarĩ na mĩkawa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire aikari matetie thirikari makiuga nĩ matiganĩirie na njĩra nene, amu gũtirĩ ikinya makoretwo makĩona ĩgĩtacũkia rĩa kũmateithĩrĩria. Arĩa gatagatĩ ka maĩ ona thaa ici ndingĩhota gũkinya ho,
na nĩ tũrateseka mũno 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 tondũ thirikari yugaga nĩ gũtũteithia na tũtirĩ tũrona ũteithio na ũrĩkũ. Maugĩte nĩ megũtũrĩhĩra tũihũrie fomu makorwo magĩtũrĩhĩra nyũmba na matirĩ matũrĩhĩra. Ndio na gũtũhe hope kana matwĩre kũrĩ ũndũ twetereire in future tũtiga kũnyitwo nĩ stress. Rĩu nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ. No korwo thirikari no ĩingĩrĩre moke matũrehere councillors acio matũhe irio matũhe indo cia kwĩjimundu kĩmaica no tũigue wega. And then onakorwo no moke matũteithie na mbeca cia kũrĩha nyũmba no tũkene. Thirikari yugĩte nĩ ĩracaria njĩra cia kũhĩtana na thĩna ũyũ o hamwe na gũthũrima na njĩra hinyu kĩrĩa kĩngĩtũma ikĩro ici cia maĩ ciongerereke kũgitĩra hathara ĩrĩa ũingĩ ũyũ wa maĩ ũrarehe. Tũkoretwo tũkĩnyitana na thirikari nene na multi-sectoral group, ũguo nĩ kuga nĩ twarehire NEMA, WARMA, KWS, Kenya Forestry othe nĩguo tuone ũrĩa tũgũkorwo tũkĩbanga kana kwĩharĩria hathara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩũka na ndeto ĩno, na hihi mweri ũgũkorwo ũgĩũka nĩ tũgũkorwo twĩna riboti ĩrĩa ĩgũtũteithia rĩu kũmenya nĩ mbia cigana cikwendekana na cigũkorwo cigĩtũmĩka na njĩra ĩrĩkũ na tũgũciruta kũ. Koguo kwĩna mĩbango ĩyo na njuge andũ aitũ mena thĩna mũingĩ mũno. Matũra marĩa mahutĩtio mũno nĩ mũihũro ũyũ nĩ Kĩhoto mwena wa Naivasha kũrĩa mĩciĩ 583 yathũkangirio, Marigat mwena wa Baringo ya rũgongo kũrĩa andũ 1381 matigirwo matarĩ na wĩikaro, na mwena wa Turkana kũrĩa nakuo mĩciĩ 2719 ĩthũkangĩtio. Kũringana na ataaramu thĩna ũyũ wa maĩ kuongerereka maria-inĩ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2010 na imwe cia itũmi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩra thĩna ũyũ nĩ gũcenjia kwa rĩera, kuongerereka kwa mbura, mũmumuthĩko wa tĩri na mũthanga ũrĩa ũkoretwo ũkĩingĩra maria-inĩ, ũtemangi wa mĩtĩ o hamwe na kuongerereka kwa mĩhang'o ya aikari arĩa makoragwo hakuhĩ na maria maya. Andũ 8 nĩ makuĩte na ũngĩ ũmwe agakua mwena wa Naivasha, na kuo mwena wa Baringo mũndũ ũmwe nĩ akuĩte thutha wa kũrũmwo nĩ kĩng'ang'i mũiyũro-inĩ ũyũ. Mĩhang'o ya kũharĩria ciana gũcokereria thukuru kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri tũrorete ĩgĩthiĩ na mbere mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri. Aciari a mwena wa Rift Valley matigĩtwo na wagagu kumana na mũihũro ũyũ, amu gũkinyĩria rĩu thukuru 16 cia mwena wa Baringo nĩcio ithũkangĩtio nĩ maĩ, na kuo mwena wa Turkana 2 igathũkangio, na mwena wa Naivasha nĩ thukuru 3. Gĩthimi kĩa iria rĩa Naikuru mweri-inĩ wa Dithemba kĩronania maĩ makinyĩte makĩria ma kilomita 71, iria nĩ nyongerera ya kilomita 28 kuma mwaka wa 2010 kũrĩa gĩthimi gĩkĩ gĩakinyĩte kilomita 43. Nĩ ũndũ wa mũihũro ũyũ kĩhingo kĩa rũnyanjara rwa nyamũ mwena wa Naikuru kĩrĩa gĩakirwo mĩaka 5 mĩhĩtũku nĩ kĩahumbĩrirwo nĩ maĩ, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte haha nĩguo kũririkania aikari ciĩgiĩ rũnyanjara rũrũ no mabati ma harĩa nyũmba ciakĩtwo. Kũringana na ataaramu a marĩa matũrigicĩirie, guoya mũnene ũrĩa marĩ naguo rĩu nĩ kũnyitana kwa maria ma Baringo na Bogoria, na makĩria kuona atĩ iria rĩa Bogoria rĩkoragwo na maĩ ma cumbĩ, na koguo maria ma merĩ mangĩnyitana, nyamũ iria ikoragwo maĩ-inĩ ma iria rĩa Baringo ciothe ciahota gũkua. This water may find its way into Lake 94, which is 15 kilometers down here, and eventually get into Lake Baringo. And there will be a disaster, because the species which live in lake water cannot survive, fresh water cannot survive in saline water. Aikari a mwena ũyũ rĩu matigĩtwo na mwĩhoko atĩ ũthuthuria mũhinyu nĩ ũgũtabanio nĩguo kũmenya kĩhumo gĩa thĩna ũyũ mbere ya hathara makĩria ĩyumĩrĩtie. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.